Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya wa kiugo gĩaku, na nĩ thengio nĩ tondũ tũrehire nyũmba-inĩ ĩno yaku, nĩgetha tũgĩgũthathaiya na tũgĩkũgoca, nawe Ngai ũgĩe na ihinda rĩa kwaranĩria na ithuĩ. Twahoya kiugo gĩkĩ twathoma, Mwathani ũtũtaũrĩre ũkĩhũthĩra gũtwarĩria, na wĩtĩkĩre Ngai tũkiuma nyũmba-inĩ ĩno, tũthiĩ tũcenjetio nĩwe, tũthiĩ tũiguĩte ũgĩtũũmĩrĩria na ũgĩtũhe hinya wa gũkwenda na gũkwĩhoka Ngai. Twahoya metha-inĩ yaku theru, Ngai ũtũhũnie na mũgate wa muoyo. Na tondũ tũga kiugo gĩaku kĩ hinya, Mwathani kĩhũthĩre gũtũgucia harĩwe, Mwathani kĩhũthĩre gũtũteithia ũrĩa wendaga, na warĩkia gũtwarĩria Ngai witũ, ũtũhe hinya wa kũhingia ũrĩa wendaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Tũikare thĩ nĩgetha tũgĩe na ndagĩka cia kwaria kiugo kĩa Ngai. Kĩheo kĩa bata mũno kĩrĩa Ngai atũhete nĩ kĩheo gĩa gũtua matua. No tũhote gũtua matua, matua mangĩtũteithia, matua mangĩtwagĩrĩria maũndũ, na no tũtue matua mangĩtũthũkia ona matuĩke ũru. O mũthenya kuma gwakĩa o nginya hwainĩ, no tũtuaga matua. Matua mamwe ma mĩoyo itũ, matua mamwe ma bamĩrĩ iria twĩ nacio, matua ma kũrĩa tũrutaga wĩra, o mũthenya nĩ kũrĩ matua magĩrĩire gũtuo. Ciana cia Isiraeli kũringana na ithoma rĩu twathoma, marĩ o hakuhĩ kũingĩra bũrũri ũrĩa Ngai amerĩire nĩ akamahe. Na Ngai akĩra Musa, nĩngwenda ũthure arũme ikũmi na erĩ, no mere mathiĩ bũrũri ũrĩa ndamwĩrĩire nĩngamũhe, na nĩgetha marehe riboti ya bũrũri ũrĩa ũhana, indo iria irĩ kuo, nĩkĩĩ kĩrĩmagwo kũu, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩhota gũtua matua maringanĩte na riboti ĩrĩa mekũreherwo. Thutha wa matukũ 40, arũme arĩa othe 12 magĩcokerera Musa na ciana cia Isiraeli. Wa mbere makiuga nĩ ũhoro wa ma, Kanaan ĩkuo o ta ũrĩa Ngai eranĩire. Na magĩcoka magĩũka na magetha na indo iria irĩmagwo kũu, nĩgetha ituĩke ũma na kĩhoto atĩ Ngai o ũrĩa eranĩire, ti itherũ nĩguo Kanaan ĩrĩ kuo. No thĩinĩ wa riboti ĩrĩa yarehirwo, arũme 10 makiuga tiga Kanaan na magetha marĩa mekuo, bũrũri ũcio wĩ na mamũndũ manene, bũrũri ũcio wĩ na marimũ. Wona twerora na andũ acio tũronire tũhana ndahi, onao matũrora maronire o ndahi. Na andũ 10 magĩtua itua rĩa gũthũkia ngoro cia andũ a Isiraeli na kũmarehera riboti ya kũmoraga ngoro, nĩ tondũ wa gũtua itua rĩa kũrehe riboti ĩna kũhotwo. Joshua na Caleb, no arũme erĩ gatagatĩ ka ya 12, merire kĩrĩndĩ, Ngai witũ ena hinya wa gũtũhotanĩra. Onakorwo kwĩna marimũ bũrũri-inĩ ũcio, ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene. Na thĩinĩ wa verse 30 marera andũ a Isiraeli, nĩtwarahũkei tũthiĩ Kanaan tũkamĩgwatĩre o ta ũrĩa Ngai witũ augĩte. Kũrĩ mĩthemba ĩrĩ ya matua ĩrĩa tũtuaga o mũthenya. Itua mũthemba wa mbere nĩ matua marĩa metagwo positive, matua ma gũtũma maũndũ magĩre, kũgĩe na kĩrĩgĩrĩro na kuoneke ta rũciũ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro. Mũthemba wa kerĩ wa matua marĩa tũtuaga nĩ matua ma gũtũritũhĩria mũtũrĩre, matua ma gũtũma maũndũ moneke me maritũ na me manene mũno. Arũme 10 magĩtũma bũrũri woneke ta matangĩũkinya, bũrũri woneke ta matangĩhota kũũhotana.
Na niwe katuwe ori ya muthenya wa umuthi. Agikoro gai ni ahotete kumaruta misirire. Agikoro gai ni amarige ire shia matemage jira iri ya inere. Gayoyo kweli no haremuo ne kumahota nira marimo maria marikanan. Remwe netotuwaka matua na magatoma motorire otueke morigo. Remwe netotuwaka matua na magatoma torito hiruo na torito hirie adwari ya totora na gia nao. Ado ikomimage tuwa itua rea kuona marimo hado hakuona gai wao. Ado ikomimage tuwa itua rea kuona olito wako giri ya madhie kanan hado hakoho dhia motorire negeza matue matua mako ehoka gai. Na kuiga hinya wao gai uri ya mone na muno negeza maho otanire godhie furoli wake iraniro. Matua mare matua kwa nema afektaka kana nema hutaki ya doware ya age. Todo wado ikomi na rifoti yao ya tale na kelegelero. Moka kutomado wa isira heli yodhe. Mone olito wagodhi kanan. Hado hakuwe hoka agai na mekiri ya domu wayo. Nekoma heli foti ya godhoki ya dogoro na koma ima kelegelero. Muthenya wao mothe na ohoe gai ya totuwe ta Joshua na Kareb. Ationa maudo marito hete na kukione kakata kwena morito. Tukie na rolemiru wa Joshua na Kareb. Atenetuwala hoke, todhie kanan, todo tuena hinya, wako eguatera, furoliushio, tuwele iluonegai. Na neweka muthenya wao mothe tuweori ya atirere. Agikoro gai ni ya mahota na irenaka makinye haumakinye itere. Oleda kujira gai nuharemu neko mahota nina kiri ya kiari ebere negeza maigire kanan. In fact yu githoma chapter 14 ewe korome rireno tuwa thoma. Niyodo wali 40 ya tekuwe na marimu na morito kanan. Marera nate netuweza mototo shoke misiri kore ya tuwa toraga. Na matithiete kanan ni makonana na marimu maya. They are simply reacting from imaginary giants. Na nguo kuhana motorida inyori ya totoraga. Demu ene toge ya ganaguo ya na toge ya tigera muno. Hado hako yoka gayori otahota guo. Hado hako wakawe teki ya wito igorulia ihiga. Lilea letaki ya nyenyo ne maodo. Maria matoge tagera hinya. Joshua na Kareb no mena attitude ya kuwekera hinya. Joshua na Kareb no mena attitude ya kuwekera adoke regerero. Joshua na Kareb no mena attitude ya kumotivate na kuwekera adoa ya hinya wako wala hoka na kuthie kuehota ni rakanan otoria gai wao amere ire. Ne maudo maliko ukikoro wakikera muthenya wao muthe. Na wa marololono otari marimu. Orona maudo manene, maudo maraihu, maudo makukuwa yo hia. Joshua na Kareb marauga tuwe na hinya, tuwe na ohoti. Wakothie kwe hota nira, otoria gai wito ato ereire. Matuwa mamu ya totu uwaga, mena hinya wako to demotivate. Goto matu wake fata wako wana roshio. Goto mama wake to wake kuona keguni, kia wera wamo koma ito. Arumeiko mimara atomado morone hinya, na marikuwa oliagogo ikara, netodo wa maodo manene, na maodo manene, maria meruo, marithine wakanan. Na alikoro wadu wa Israeli, maika lidari 40 ni akana, atekana niye kuo. Ate mashiaro maria tuwele iluo oke na iria ire kuo. Na mele goroshi yao, agekoro kera nilokea kana ninekea manage kuo. Netoko ehokera gai marimo maya. O muthenya tutungataga na maudo. Maudo ma kuoneka mena hinya munene. Maudo ma gwikira iremithia cia irathimo na mawega maria gai wito atwereire. Gai wito ti wa maheni ni amereire kana nina ekuo. No andu aya matuire itwa ria kuona marimo hado hakuona gai wao gai mwene kiraniro. Motorire tutoraga no twicamania na maudo. No turitungana na ire mithia na maudo ma gutuma twage gukinyirwo ni irathimo cia Ngai. Mwathani aroto he attitude ya Joshua na Kareb. Attitude ya kuwekera hinya.
attitude yako igawete kio wito kore gai. Attitude yako waka kuona marimu na iramithia, noto wane gai wito, ogeto hota nera, no ogeto mama odoma ito, magerire negeza reto wale yake, regosho na reabarario. Taweoli ya ole ya gai ya iguire, ake iguwa domato ito wa mashoke ya Misiri, korea mato iremeka kwa oru, hato hako ehoka gai, ama hota nere marimu na ama heforoli wake iranero. Sometimes we center our energy on negative vibes. Hato hako erore na maodomaria, toke shokeri ya gai gatho nemo. Hato hakuwethe iradhimo na totare motugi na mawega magai kore idhwe. Toikaka maidhoi maito maodomaria maremete. Toikaka maidho maito kere ya totare. Hato hakuwethe iradhimo shitoke mwegu wake ege na negeza toere gai wito newega. Tuikarete the in a lot of negativity. Negativity ya mealio, negativity ya emekere ya maodo. Mutenya wao mwode mwadhani ya ratu aliria. Tukie na mutugo wa Joshua na Caleb. Wako hiyo meriria. Wako hihoka gai. Wako hiteki ya roshio nirwega. Wako hiteki ya roshio rwe na keradhimo. Ado ikomina neyo majority. Maroka na rifoti yetare na mwoyo. Rifoti ya kutomaro ushiro kie na aduma. Na rifoti ya kuritohia. Maodo tore ya gai era neide. Mutorida dokore towe mohodo. Ushio neguwa horori ya wama. Gutia geta maori toto kukerera tafuruli. Gutia geta maori toto kukerera tafamiriz. Ona korea toru tagamoga tawao mudhenya. Notu inarodharo wa kukarora muonele wa maodo. Totikio kuwa na aduma na roshioro rito. Toige maitho maito kore gai wito muhoti. Gai wito temaga jere na kahigora kore yako higeto wa mono. Joshua na Caleb marera kerede. Onakoro kwe na marimo. Netoma tigere gai wito. Idwe toroga mena to arahoke. Todie tuegua teleforo riyoyo. Otore atu aliriwa ne gai alikiradhimo. Ogu okori tohete na kwe na aditi nene. Aditi neishi okwe na iradhimo na mawega magai. Theine wamo. Na kogwa tuwe na roza wako tuwe itua ole ya tokuwe da kuona. No tuwe itua kuona kwa morito na maodo. Matare nodheli na roshio tarotare na fata wako tora. Na no tuwe itua dadoshua na Caleb. Ya kuehoka gai. Ya kuona ole ya gai wakuwe munene. Ya kuona gai otare maguwa gai otamaga ajera ili ya ine. Totue matua mago tuwe kira hinya. Totue matua mako iga keregerero na mwehoko wito kore gayole ya otahotagua. Ehihi marimo neke hare gai. Arumea ya ikomi maragio horowa marimo. Gayoyo wito neke kege murema. Mwazanya wao mwazio na wikio noto kwa beriri ya roshio. No tuitu wakuona kwa marimo. No tuitu wakuona kwa morito. No tuitu wakuona kwa mirago mehige. No tuitu wakuona kwa oire mithia. Na maodoma kuko ima iradhimo na wega wagai. Na owe no tuitu wa. Lia kuona gayo getamajira kodo gotari. Lia kuona gayo kekodu takiara ini ya kwa baralie. Na kwa ikarelia iteshi yao dhamaki. Owe no tuitu wa gotara iradhimo. Mawega magayo na maliyama nini mono. Na tithero one we modo moradhime. Nekole hinya veine wa itua. Itua lea doikomi leketoma kanani yoneketa etage kinyika. Itua lea doere neleolero omereli yado tolea gai monene, tolea gai mohoti, tolea gai otorute etakora ihu. Na alikoro warona kolea umanetia na gai. Ikero wako keretie, merago wako higore ire, mawega wako ekete, wayako tuwe itua liega, liyako tomawe tekie, kerero noge okekora alelera, none kore gai morokia wa iradhimo, na gai morokia wawega wake. Wikio no gai ya roto, taithi yako tuwa matua, matua mago tomato wane kwe na keregelero, matua mago tomato wane roshioro leoho, na gai muerane iradhimo, nwa shihigagia. Mwadhani theine ware tuwari ya Jesu Kristo. Netoko shokeri ya gatho, netodo wago tuwariri ya ohoro wa hinya wa itua. Ata matuwa mamu atotu waga, no matodo keri ya keregelero.
na matome tuone mori to hado hago kuona we ga igotari undu ukuremaga ni thengio ni tondu wa roho wa Joshua na Caleb aya maromiriria kirihindi na makamera uhoro wa uria kwina uhoteke kumunene wa kwigwatira irathimo ciaku ngai rimwe ni tutuaga matua mwathani na magaturituhiria miturire na magatoma nduma ingihe hado hakwo no theri waku ngai twakuhoya mwathani muthenya wa umuthi na wiki ino egoka Jehova tutaithia gutua itua tariri ria ndungata ciaku Joshua na Caleb itua ria kuona rucio runene itua ria kuona kwina kirigiriro itua ria gutua te marimo mekuo no ngai we munene na we muhoti turathime ni twakuhoya no tutaithia kuiga kirigiriro na hinya witu kuri we otahotagwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twetiki.